Ephesians chapter 6 verse number what? Number 12. Verse number 12. Barashito totiroaga na mwiri na thakame. Thoma riu. Efeso 6:12 Nĩ ũndũ kũgiana gwitũ ti gwa kũgiana na arĩa mena mwĩrĩ na thakame. Nĩ ũndũ kũgiana gwitũ ti kũgiana kwa arĩa mena mwĩrĩ na thakame. No nĩ gwa kũgiana na mothamaki. Nĩ gwa kũgiana na mothamaki. Ona mahinya. Ona arĩa mathanaga thĩ ĩno ĩna nduma. Ona arĩa mathaga thĩ ĩno ĩna nduma. Ona mbũtũ cia maroho moru mekũrĩa igũrũ. Ona mbũtũ cia maroho moru mekũrĩa igũrũ. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, oya indo ciothe cia Ngai cia ita. Oya indo ciothe cia Ngai cia ita. Nigetha mũkahota gwĩtiria mũthenya ũrĩa ũkarũra. Nigetha mũkahota gwĩtiria mũthenya ũrĩa gũkarũra. Ndikwenda kire hau mĩrogi. Ngwenda ũcokere rĩngĩ na rĩu wĩkire thauti ya mũndũrũme. Okay. Wĩkire rĩu thome na ũritũ wehona thauti ya aman. Nĩ ũndũ kũgiana gwitũ ti gwa kũgiana na arĩa mena mwĩrĩ na thakame. Nĩ ũndũ kũgiana gwitũ ti gwa kũgiana na arĩa mena mwĩrĩ na thakame. I'm telling you, ithuĩ tũtirĩ boxers, ithuĩ tũtirĩ taekwondo, ithuĩ tũtirĩ karate, ithuĩ tũtirĩ KDF. Bare ya tũroga ti KDF. Ithuĩ tũtirĩ GSU. Kũgiana gwitũ ti kwa mwĩrĩ na thakame. Na haha nĩ ngwenda kũmũteithia ũmũthĩ. Pastor Mureithi, nediroya level ya deliverance yaku another level. Amen. Where I'll go with these people. Another level. Na tukithiko rekia mwaka uyu turarekia twe another level of deliverance. Todo kugiana gwitu tukwa mwire na thakame nie ndire na thina nawe. Kugiana kule tukigiana nawe ni tucokanirie tucoke rucio twendane. Ni tuhingicane hanini rucio twendane na muthuri na mutumia. Makiranagira tukomo muthenya unge makaraniria. Todo kugiana gwitu gutire ha. Ni andu matare mamenya bara citu tire kou. Ni kuri bara umuthi ngumugwereria mutare mwamenya ikoragwo kuo. Na niwe tugiite muno na niyo twinayo. Ni undu kugiana gwitu twamure na thakame. Ni kugiana kwa. No nĩ gwa kũgiana na mothamaki. Ni kugiana na mothamaki. Ona mahinya. Tabotiga hanini. Mothamaki na mahinya ndiwe kana hihi ni murata ukwo ni kikiu. Mothamaki na mahinya. Mothamaki ndikane ni uru wamenya othamaki neke gotire othamaki ona uriku ungikagwa handu he no thamaki utari mbutu ciaguo. Wherever there is kingdom there is army. Wherever there is kingdom handu hothe he muthamaki ni hari othamaki no thamaki urangiragwo ni jeshi. Yes. Dama kori haha ruri haha fara na guthi marurui ndakora ngari ta 13 cia jeshi maumete othe thi wa marora githaka-ini ni ta kimutitu arume acio maranjikira guoya muingi muno tondu wa mona keje mubakie muthamaki uto president Uhuru Kenyatta ngethie hara Uhuru Park uri okaga na gutioke thigari iria ithiaga uguo mbere yake uguo na maguanda makuo mau mangi mahana tandu macomoka tiri-ini na makuo na micinge nyititwo gwekitwikaniria haha angengui hatingikorwo angethi kuwa thina atumia othe diboras gutiri mundu ungi notice president makuo magegania mau ma mbutu ni makindiraga unene gitumi kia ndege kugera hau iguru ikoragwo gwika atia neni na second imwe ikoragwo kionia the show of might muthamaki akienda kuonania uhoti no nene wake. Na nikio hari karite gite-ini gutire muthigari ngihituka arorete yo tigo urorangiraga kona tu matikegone aya ngiothe na ni mundu umwe tu Ngai mundu umwe tu thini wa milioni 45 na we uroretwo ni andu acio turukumya ura niwe commander in chief riu tagicirio kindiru na mundu tocio na mirogi arogamite haha gutwira ati turwaga nacio te bara itu ni a mothamaki. Mwona tatu is safe. Todo barahomo na toroga na mumeo kuriera ine they have already established the kingdom. Na riria muhoyaga ithu tuhoyaga twi guku thi
ngai ya iguru oguo ihoya rito ritorekanie mbuto ni titaturanyitana hende thigari icio cirokaga uguo na kiugo cikeina uguo ikihuragirwo ndarama kwa iroretana muthamaki ari cio ire ruri tani ukageri gutwikaniria gatagati gacio ukagethie muthamaki we urohuruka uhoro mwathani akuhe kihuruko getathiraga na utheri wa hingo ciothe ugutheragie na ri muthuri arogamite ha gututhomera ati tukoragwo tukirua na mbuto ciriera-ini na ngai witu eiguru wacio gatagati ga ithui nao mbuto iria turabata tupenye nginya tukinye we kingdom witu ira imo superior. How do we go about this? Muthuri hara kenda thoma atiriri riu kioei utacokera hau ni undu ucio ri oya indo ciothe cia ngai cia ita oya indo ciothe cia ngai cia ita ciothe twerwo ciothe cia ita getha mukahota gwitiria muthonyora gukarura niguo nituhunjitie kiu ni kindu gia ita nituinite nituworshipite nituhoete niturutite indo citu indo icio ciothe ni indo cia ita riria Daudi athire bara na haha niho ngwendaga kumuhunjiria muno kana kumurutira muno riria Daudi athire kurwa na Goliathu oya bagi yake kabagi-ini gake Biblia yugaga na nijue ni muthomaga Biblia yugaga kari na ihiga rimwe rioru muno makiria na hau hakade ko rioru muno ihiga rioru muno rimwe. Amen. Etuko Biblia yugaga yugaga mari maigana tane nyonio wega aria maramenya ni maigana matano mari mahiga matano Goliathu mari igana mwe akuite matano niki ndukana thi bara na wiponi imwe ni amenyete ria mbere no ri miss ria keri no ri guthenda ni hinya uku guthitwo nda ria keri no ri gutheiru ri kuria okare mahititu o gathungu tukaukagarũke no akorwo ari o muoyo niki akuite matano ni amenyaga one of these five rimwe no riri hura mutwe kiria gitumaga mumisi bara ni gukua kahiga kau gagacoka kakamisi thu. You live with an enemy oe muhonoku na we intercessor but you'll never be able kuruta thu gwaku ona ugithiomaga tondu you had only one weapon. Did you hear me? Kiondo-ini giaku ihoria weapons. Ihoria weapons. Ya mahoya, ya authority, ya declaration, ya command, ya intercessory, ya worship, ya giving is a weapon, ya service is a weapon. Nigetha ukisafu ngai usafu wana gutiro kondo vya intercessory-ini wa intercede wana gutiro kondo as ya giving wa give wana gutiro ndo gwikaga ajia koina tu ko worship thafuri just be a psalmist dogeni na mahiga matano. Hallelujah. Thoere muoyo ugitungata ngai haha iguru na wana waina miaka 13 na nduri kinya muthuri mundu rumwe kugeithagia thama hau riu uka na guku aca njia kwaca makore kuria mari tonya guku tonya thiini riu. Hallelujah. No koma gwitigagira na guikara hanene njia kwaca guku thiini makuhiririe to matingi gukora hare ni hatheru muno ni weka gucenjia weapon. Ara meroragira thene matani. I love movies na muno cia bara tondu ndi mundu wa bara. I'm a fighter. The Bible says, the book of Exodus chapter 12, that God is a man of war since the beginning. God himself is a man of war since the beginning. Kogo nani ya masoja in the army. Nikio ndiragira nyamu cia jeshi wenzangu nyonaga magirwa na mushingo uthira rithathi au teaga thega comora kahiu katiguo makaje kurona kahiu kagire magagate agacikoja riu ona cio tondu aturainitwo to fight all ways kana kuguthana githuri kana ni kumbu fata ni ararwa maroga na ni kugira weapon yatho. They know how to take a weapon from the enemy. Ne mashemaga muthigari wa mwana ungeikaire uguo
akaigua oaito na ndego kaya nĩgetha angĩ matikaigue nĩ akaya ekagwo ũguo ngingo agakira mũcinga wake koyo na mũndũ nĩ trained kũhũthĩra any type of a gun rĩu thona tunaguo haha nĩ atĩ inyuĩ you only know one way o mũcinga ũmwe atona thũ ĩngĩre kĩa yaguo ũkũrora ũrigwo ũyũ ũhũthĩragwo atĩa ũyũ nĩ karĩ kũgakũratha nginya hakuhĩ wĩrathe because you are not a good trained, you are not a well trained soldier. Omothe ndenda kumuingiria thĩ ya kĩroho kũu mbũtũ icio ikoragwo ndĩmwĩra irutaga wĩra. Weapon number 1 ĩrĩa thũ ĩhũthĩraga gũkũnina ĩtagwo dream. Kũu nĩ kũndenda gũkũingĩria rĩu ũrĩa ũkũrũĩra kũu tondũ kuo thĩna ũrĩ. Your enemy can use dream. Write down. Thũ yaku no ĩhũthĩre kĩroto. Na ngwenda kwaria ũhoro wa kĩroto. Arĩa mangĩenda kwandĩka no wandĩke what is a dream. Dream nĩ revelation kana nĩ ũguũrio. The vision of activities going on in the spiritual world. Nĩ maũndũ makorwo magĩthiĩ na mbere. Makoneka magĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Na kĩroto kĩonekaga only when man is sleeping. I'm waiting for those who are writing. The dream can only be seen when a man is sleeping. Kĩroto kĩonekaga o rĩrĩa mũndũ etoro na roho wake wĩ muoyo. Mwĩrĩ wake wĩ toro no roho wake wĩ muoyo. Nĩ ũndũ wa kũguũrĩria mũndũ ũrĩa kũrathi na mbere thĩ ya kĩroho. Arĩa mandĩkaga na gĩthũngũ kana right, it's a scene of the occurrences in the spiritual realm. Nĩ maũndũ ma kuonia mũndũ ũrĩa kũrathi na mbere thĩ ya kĩroho rĩrĩa mwĩrĩ ũyũ waku wĩ toro. Rĩrĩa maitho maku mahingĩkĩte na ũgakoma. Ngwenda gũkwĩra kaũndũ kamwe. Thĩ ya kĩroho gũtikomagwo. Kwa ngoma gũtikomagwo. Kwa Ngai gũtikomagwo. Kwanyu we kwanyu gũtikomagwo. We nĩwe ũkomaga. No na kũu thĩinĩ kũu gwaku thĩinĩ gũtikomagwo. Kũu kũraga rĩrĩa mũndũ akua. Nĩgetha ũngĩgwa haha ũkue andũ mauge Miriam ndarĩ ho. No tũrakuona haha ũkomete. Ũcio nĩ mwĩrĩ nĩguo ũkomire. No roho waku nĩ tano ndũgakuona rĩ. Ũcio ndũkuaga na ndũrĩ hingo gakua. Na ndũkomaga ona hanini. Koguo rĩrĩa wĩ toro roho waku oyagwo nĩ mbũtũ ici rĩera-inĩ kana cia kĩngai kana cia kĩngoma. But you must be busy somewhere. You must be busy somewhere. Tondũ mwĩrĩ wakoma nĩgetha ũkũre no develop cells. No thondeke metabolism na maũndũ ma digestion or whatever they happen when you are sleeping. Na tondũ mwĩrĩ ũyũ nĩguo ũkuaga roho rĩ. Roho waku ũyũ waingĩra thĩ ya kĩroho kũu nĩkuo gwĩtagwo dream land. Dream world. Wathi thĩ ĩngĩ. Roho waku nĩrĩo wambata wathi kũmenya ũrĩa Ngai endaga. Na no kuo menyagĩra ũrĩa ngoma arutaga wĩra. No ũkĩra wĩ mũnogu mũno. Rũcinĩ ũigua nogete biũ tondũ wĩra ũrĩa ũrutĩire ngoma nĩ mũnene mũno iroto-inĩ. Kũrĩa andũ mararaga makĩgetha na wokĩra gũtirĩ igetha ona rĩmwe rĩkuo no raithio ũkĩgethera mũndũ. Na nĩ kũrĩa andũ mokĩraga makawoko etoro agokĩra kauma ũrĩrĩ na kahingũra mũrango na agathiĩ nginya ũguo story cia mũndũ akinyagĩrwo na gũkũ Bima Road athiĩte netoro ũtukũ akomire athiĩ tondũ mwĩrĩ wake na roho itinarekania. Rĩrĩa soul yake kwendaga gũtravel ya chromosomes attached with the body koguo yakua nginya mwĩrĩ. Thĩinĩ wa kĩroto nĩkuo ũtũũro waku ũhithĩtwo. Ndiraria ũhoro wa vision. Kĩroto gĩaku nĩkuo ũtũũro waku ũhithĩtwo mwega kana mũũru. Ngai oigaga atĩrĩrĩ naugire atĩrĩrĩ rĩrĩa atigire kwaragia na andũ one on one makaigua mũgambo wake especially tiga Adamu na njaĩrĩ mbere ngĩmaririe nayo etagwo Enoko na Maria no gũthi mathire. Kuma hau akĩarĩria Musa na mũgambo arĩkia hau agĩtiga. Tengera ibuku rĩa Numbers ndarĩka ĩmwe ndari tagwo ndari cigana ndari Numbers 12 verse number 6.
agikimera atiri akimera atia riu taiguai uhoro wakwa uria ngumwira hangikorwo ni hari munabii thiina wanyu ri nie Jehova nie mwene ni nie ngemenyithagia hari we na undu wa kumuonia maundu ari toro na ndimwaririe na kiroto na riri ni oguo na undu wa kumuonia maundu na kiroto na ndimwionithagie riria ari toro Ngai ake declare akro kwina any prophecy newe ori mirehaga utuko wi toro koguo ndora mutakomaga ha please mutete communication ina Ngai gerio na kondo komaga utuko kome muthenya nigetha Ngai arie nigetha Ngai eke arie atene ni ndimumagirira na kiroto nigetha ndimwemenyithie ari toro riu kireke ndimuhe definition ya kiroto iroto source ni ithatu source ya mbere ni Ngai ogethoma Bible yega tondu tuguthoma aumirire mundu itagwo Juthufu mena aria nyina akimwira kiroto kia mbere kimwira ndona Ngai akimurehera emugunda iteya cia ngano 11 na giake gigatagati na ici ngirigiceirie kiu giake na cikainama na mwanyita hau agicoka agikora Jusufu ringi akimuhe kiroto kia njata 11 na riũa na mweri cinamirĩire yake akirekania na Josefu na ndaririe nake ringi ohoro umwigie. What does that mean? Program ya future yothe na destiny ya mwana kioyo yarikira kiroto-ini amwanyu horo wanyu warikeirio kiroto-ini kwa Ngai na ngiokirikirio kwa ngoma na ngwire undu umwe pastor Mureithi mundu wothe woheirwo kiroto-ini ona ngitura haha deliverance ndakekeka kiongoria handu hegucenjia anything worked on you kiroto-ini ona ngitura hoyagirwo ndigekeka until oka retrieve the dream from the dreamer nginya riria oka retrieve the dream from the dreamer ogwo ni kuga atia muthamaki akirota tondu nimenyerete kuhenio agita andu aria othe ogi akimera ndirarotire kiroto ndina kio kimaketie muno no ndikumwira ndirarotire atia inyuo mwambe mu retrieve kiroto mumenye aria ndirarotire nigatha mundaurire tariu reke ngore for sure uka brother muthuri angiguruka tondu agurukire kiroto-ini ningomwira aguruka andu othe magurukaga in a dream na nikionaga angimaguruka mumiraga bara koina angikuhunjia agurukeire in the dream mundu ungimwika deliverance ni uri ungiamba retrieve the dream tondu muguruki ndangĩririkana retrieve a dream riu no ahote ku unlock the dream no hore kiroto kiria tikantratwarana kabisa maundu mako kejoke thutha hanini uyu ni Josefu na nika mwana kanini na nika ndigwa si mama yake alikuwa amekufa nyina ni akuite magatigwo na muru wa nyina Benjamin na destiny yake ndingirwo muru wa nyina tondu mamuthuire na ndingineo ithe tondu ramu understand ni mwana no erirwo kiroto-ini ati aya othe orona magakuinamirira maundu maku marikagiro kiroto-ini ni magakuinamirira na arikirio oguo riu ni eterera the fulfillment arenda gugakinyanira kiria arotire oguo niguo Ngai arutaga wira na kuo kiroto-ini ri no kuo mundu atharagirio destiny ciake in the same dream ediko muhe ohoro witoro ni kuhoro waku ninagirwo tari murogi agenda gutunya mutumia gutunya gotuku we wakoma makamwita no ngikagwo to kiroto-ini ndugetike angimaharaganite ni gwitwo tu kwagetika kiroto-ini itejiguru gwetanwa Jerry ndauga hau etekeire no wathireire na arogi makoma kihoya tu etike they are praying rira waikiri kiroto kiu marahoya tu mathogothani mundu makauga we twitikie tu tini agwite wauga auguo tu horo waku no thire ha sa confirmation nego kahau akora mutira hanyita wega ndakwira atiriri iroto sources cio ni ithatu kia Ngai
agikuhe program ya destiny yaku na kure ukarikiria na ngomakie muno na ndi kana kwe mundu mwe haha wanathie kondo akona tari akorwo kuo nginya onage ngai mitino ngiri ndamiona bara eno ni ndagera no practically nduri wakinya ku mbere yo wambite gutwarwo na hari mundu ruona guo ate ngai nginya ngiri ndoka haha ti hageni ukaje kuria ndokite ri ona nyumba eno ngiri ndaona eno nyumba ngitonyete tareke nyone andu mari mona uguo na ugacoka gekora kou okira kana thutha wa mwaka kana miaka uguo niguo iroto irutaga wira. Some people will end up ona amwe mathia kugura ugekora ni wagurire handu wonete tene muno wahetwo hindi yo wahonire iro wahetwo uguo niguo ngai iruta wira tondu ataimu ni guhiahiwa. The other source of dreams newe the second source of dream is you. Ifukuria ekresia sia umetaga ekreke. Okay. Ecclesiastes siugaga atiriri oinge wa minoga utumaga mundu arote oinge wa minoga ni utuma mundu arote oinge wa ruo rwa merimo ta malaria cerebral malaria na guturwo ni ruo muno na andu aria maturaga na pain killers iria ndito they dream a lot no iroto icio ti cia ngai and they don't have any meaning in your life. Okay, karota rora the signature of the dream kiroto kiu no sainire kia ngai kia ngoma kanewe nigatha ungihoerwo ni ndu wa kurota githugumo riri no ugathugumo na ruciu hatira ndi mahoya the notion ni waku ti ngai we mundu muthugumi muno newe thina you manage your urination disorders ungirota gitengerio ni ngui ti ngai ndagirutera gutumira andu magui cio ti ngai ona hanini. Oingi wa minoga utumaga mundu arote minoga eriku watindo githoma ngatheti na erario horo wa BBI na punguza muzigo mau no morira atanamo tondu mono manogetie mutwe waku adura meroragira pornography muno they have dreams ya insecure na secure ne roho wa mundurume ukage mundurume na agakoma nawe na akoma na practically it's a demon, it's a spiritual husband. Netoka secure insecure is a spiritual wife mutumia ugukotu kunoke ewe mwene not igoma niwe hingurite thandawi ni uinge wa minoga yaku jisot kiroto kia ngai niwe ndiraga nakio yaku nawe ndiru nakio wi mundu uciraga negativity every time you are so negative hariwe mwene na hari andu ari angi ona riri thio toro you dream with negativities ti goma niwe ti ngai niwe you can be the source of a dream. Nori watu matire mamenya gutaura maundu maya tondu kiroto kiria ki atharota andu ma spiritual isaga every dream tone yoneka tari jega tari a positive dream ndironirio hasha ni thina waku ucio ogirota ugitengerio kihitwo tuirie kana wena mathire marakuhahura riro tari toro tondu kona mathire marakumakia riro tari toro ona wathi toro uriro togikinyirwo naya maragutengeria ni ara wena mathire mao ti ngoma rimwe tukumaga ngoma hatarete toka enda ti ngoma thie ngai agutethio ri hega thire kare andu karota guo ringi the third source of dream is devil kehuma gya kiroto kingi ni shaitani iroto cia shaitani ni fani muno tondu cia kuroto kiumbuka utari mathagu no gekora mishamanio utaretitwo no toy ni kikiraririo no akora mwe mushamanio na mumana strangers na ndonamenya uguthite niki na ni guthire umbukite ungikarota we matatoine utoine yako na ndonamenya wingirire niki no we ngari na thi kondo na ndoi niku ti ngai na tiwe eo ni ngoma newe minaga spirit of confusion hede waingirio kiroto-ini kia ngari utoine yako na wetikira kuingira ngari already you are thrown to confusion wokira hoya. That's how dreams works. Gutiri undu murito guku thi ku understand to gwendiramuhe tondu kuu ni kuo mundu athiragira na ni kuo turagira kaire tukamwe ekame gakamya kenana karotire gakoretwo ni mundu mundurume agikera ndirenda gwiteithia fata munene nako keritu akimucokeria kiroto-ini witeithie o riu witeithie kahinda kau o riu thie kioro mundu ucio gicokeria kaire tukwekera mutwe waku niguo kioro giu niguo kioro gagikoma
agigeteithiria mutwe. To the age of that 5 now, murutu shudara hika. Leo ni hindirageria kwa unlock dream. Ate he mundu wahumberire riri wakwa na kahinda gakioro. Ohoro kio githira hau. Ongekaro tokyo githia kana na nduri nako practically nduri na mwana no waro tokyo githia. That's a very dangerous dream. It means hindrance. Aikowe muhiku no taga ogeko hiki na we na muthuri haha orere na waroto geko hiki. It means your family is breaking down any time from there. Ogegakora we muiretu we na nguo hiki oguo tiga kugatha ngai te baba riu ni ndahika no wanyonia aca gwikirwa neti ya muiretu we yo hiki we muiretu we kore nayo ni oraire nayo ni kumini ni wahikirio tene spiritually kungi ni kiarume mataga kuona no wanyitithanirio nginya utuko cyo wekirirwo nguo no rio wahikire so gutirio hiki uki we mukawene we no gitura hoinaga no turi hoagiro ni pastor Mureithi we mukawene na wahikeire in the dream nikio ngurire deliverance yaku ni kwambata todo nguo icio ko ni mundu wekiritwo neti no nginya mwambo mwemeru no nginya beruto. I don't know whether you are running something. Ni murathoma kindu? Yes. Ando igene stagnated tha ici. They are stagnated because ni ma engage ro tene in the spiritual world. They are already engaged. They are already engaged. Maundu mara makoragwo kiroto-ini tondu wa mahinda ni maundu matano thutha wa kuonera tucitha tuitana uma hau ni wega ukeyuragia source wokira rucini what is the source or gikihumo gia kiroto giakwa ni minoga yakwa ni ngai kana ni ngoma tondu magikone mathina wirehereire unengere ngai ndangikuohora ni to nengerete mundu cekiete gucaine iria kurihe ngai ndangihuteithia na hau ni we when we win athina na kio kia ngoma ni undiru na kio na spiritual help nigetha we ohore mundu mwana otire akometio the kihuro ifoko ahuri to ifoko pio akometio the you know ko komio the huro ifoko kominaga demotion akwa we wera weterere magumirira we wathi ikoroketio the madaraka na matharau no kaimugitio ari kie kuhurwo rira mundu ramuhuraga no gakirio gwa kirugama na kake guthukira kiboko kiu akimugarura akimwanura nyingi kuri icio he conquered. Every dream is conquered in the dream. Na ti maundu mothe magucokeria ngai ngatho waro tate baba ni uguo ta riu Gideon yakora muthamaga Bible areheirwo ki I'll come there igatho ukura ni maundu tondu ngai ona mwatura haha mutikaigwa ngai akiaria ati guku iguru timuigwe ngai uga waithera tarorai da ngai ahuthiraga ithui twitonu atwake nake kwaria nawe ni riria witoro tari guku tha icio gutuni nyaha gutiri mundu hutio ni ngoma onau tori ngoma ni iramenya ndi guku nicio ni njukire number 2 nicio nyumba ino ni theru riu cikuria nja inyuothe mwi safe nginya uri koma shaitani ambiririe wira wake hau hindio witoro andamo makie amurie madagitari na maria me guku gutire morimo ona omwe urwaragwa muthenya no disease tiga ya mugwatanio ira gwatanagia andu mari toro eno enge yothe nyitaga andu utuku cells cia cancer ci developaga utuku homa ithondekekaga utuku mutiganaga andu mukiaragia good night rucino kira kwa sina sauti kakuna de kwa kuso wow nora komiro kiaragia cioko tuko witoro through the dream cia kuwa thauti mundu gutire mundu wa boy baigego muthenya maibago tuko ukira rucini hano gutire mundu uriraga maitho muthenya utuko nino mathingagwo na matongo tondu thamaki ni wothe gutikomagwo tondu thamaki wothe wina mbutu cia kurangira kuhara gwaku uharagio utuko ungigekora ugi swim in the mud uratubira ndoro-ini uguo kominaga ni wathira ukurutaira watuhuna bia ciaku ciothe ni ciatokoyanio. That's what they do na magakuonia through the dream gira ndoro-ini
Ukiukira rucini, go for deliverance. Okoro kiria thamaki na nyama njithe. That is witchcraft. You are being hunted by witchcraft. Wagoro uketengerete muno kanitha-ini urawe hakuhi ohoerwo na uria giathi. You purge with the blood of Jesus whatever is inside you. Whatever they did put inside you. On initiation. Taruwa rutono matukaga devil worshipari. Kore urwasa mnene saitani. Atene ni saitani we mwega. Ni yugo sho yugo saitani. Na demono ku oski. Asa dokamwona. You are initiated at night. Or initiated kwa wetaro. Initiation happens when you are sleeping. Tia mukona na nake. And the Bible says in the book of 1st, 2nd Corinthians, don't know 1st or 2nd. 2nd Corinthians. I don't know whether Pastor Murithi you can locate that for me. 2nd Corinthians chapter 11 verse 14. Korintho wa keri 11:14. 11:14. Mutikana heneke. Shaitani hano ta muraika wa theri. Nukinyita hau. Mukinyu. Naguo uguo ti oriro nigukorwo shaitani onake niahenanagia na mulaika wotheri niahenanagia na mulaika wotheri hakiri uguo ri ti undu munene ndungata ciake nacio igikorwo cihananitie na ndungata cia uhoro wa uthingu igua ndikana mwanyita hau miruge cokera ringi andu andino tamanyita you know we are in a class today. Ndio maana mnaona sina haraka. Naguo oguo ti oriro. Oguo ti ithero reke inde mwire. Toko shaitani. Nigukorwo shaitani onake nehananagia na mulaika wa utheri. Shaitani nehananagia na mulaika wa utheri. Na ikorwo ni oguo ri ti uhotho ona ndungata ciake. Gwetua ta ndungata cia uthingu. Hakiri oguo ri. Ti undu munene ndungata cia Ngai nacio igakorwo cihananitie na ndungata cia uhoro wa uthingu. Thikiriria haha. Aikoro ngoma no etwe urakiro ndukana makene kuono like now andu amwe haha mathathayagia kindu gutari na goka nginya kuruta ira urimirirwo ni Ngai utuku tondu simple mundu ramumirime aguma na white garment kumira na nguo njeru ti Ngai woka ukimira ni githuri kiho kina nguo cia white theru muno na nderu tari managed na njuri tari managed na moko mena giko cio ti muraika aca na maria mothe oka gwika rucini ni ukona ore gwikikaga na ndamucokerera ringi gutire mundu urwaraga muthenya maundu mau mekikaga tuku na nikyo Biblia iga kesheni mukiomba that does not mean twage gukoma turire tuikaire thi kurabatara gikomo kerigishiria na thakame no getie iroto iria njega tu ti iroto cia gukaya na kugiriria. Are you getting me? Yes. Todo shaitani no etwe no egarure na etwe no ngiaga gutaukwo ni meaning cicira ni ngumubundithia ro ringi you'll never know. Taru ukikora na kiroto kina family yaku coka ore mwe wona your husband is missing or your wife is missing, that means hena gikuo kira plano giake, a death is being worked on somewhere. Either morimu mutino barabara kana tho, that missing, abrupt missing na ro urutagwo utuko reke njoke hari maundu maria mundu onaga iroto-ini. Ndiramubundithia kuhuthira ihiga ringi thiini wa maria matano na hotani wa ainge anyu okwambia umuthi when you work in your dreams. Amen. Todo mwanyu moheirwo kou ma ikene na microphone ha njere andu amaheana iroto iria marotete ona angi marathi guthira ni monetio like now ara mathikiririe eulogy ya muini witu na turendete wirika guthie John D. Matthew muiritu akeugire atia muiritu wa brother yake 3 days before niliona gari ya dadi imekuja imepita imeingia roundabout na ikashika moto neguo maundu maingi mekikagira kuri andu makwa monetwo ni mundu kana taru nie the bishop wanyu na tungatire makwa haha ongirota omwe wa Biblia keiyitwo ukaihenya muno na umenyithie horo ucio when your Bible is stolen ginya we mwene it means ohoro waku akiroho ni wathi you are finished spiritually. Oh, you see somebody coming in your house slowly, nakue any of your property. What should you do in the spiritual world? Arrest the thief. Kamata huyo mwizi. Tora mudhigarie kaga. Kamata practically. Na ufunge. If you don't do that, you are conquered. No, I know.
Ngĩmwĩra maũndũ matano na andũ. Are you ready to write it down? Ndarĩkia ũrĩa ũkorwo na kĩũria na wanjũria. Gĩkĩ nĩkĩo kĩhunjio kĩa mbere gwĩtĩkĩria mũndũ orie kĩũria. Because I want to I'm doing deliverance. Maũndũ matano marĩa monagwo kĩroto-inĩ. 1 nĩ character.